wako eni tondu no amenya muthina wako keiga giragegaika yes no igwa rukerera andu ati matua make mundu atiwane ni kwenda kwa ngoro na kana kwagana acha ni kwethera ngoro thayu eni kakagerete njira njuru acha macio ni ma area ekaneo ni ma area theri na ithe gatigarete hari arume menda kuigua yes arabu gacoka gagekire na ugito uyu mundu ona gitege kiari na mundu wa ciamani wa rumeri etagwo atia uriko uyu joka joka mwana ke maendelea wanaume gathuriga kaigwo kayo gitekeu toro mundu gwithwo joka mundu mothe marume ni mamuremire ona ria muico athire kuhe mutongoria wa mburi ikiura mutongoria wa bururi mburi athire ta ngari njeru tondu muheani ari na kasiba wajita yes ole ule wewe mwanake muthuri hari agerete tondu ni muthuri na ni guka na ni ukwe ni guka acha na nyingi ithe ndugukiona araigwa atiriri athi no cemanie na mutumia wina indo agumite okuria kire ucoke muigua atiri hada sabu kona ni hokoragwo kana kura gitari marigo tiguo ko sabu kona gitari marigo kuria ndadora tiguo ko yes na kamwana ka makara agethera ngoro yake thayo ati tondu matua mange mundu atiwaniki ni kwenda kwagana no 90% ri ngindo 99 ri no waganu ukoragwo ri mbere gekeno ni kurumirira kirumagirira gekeno ni gukaga waganu wambite we kwagana 99% yes waganu nugo wampagia no waganu waganu wokari wakona riu ningire wakane uthire muno tukwenda riri kire geto mahure rwimbo ruri ni tondu muthi ni tariki 10 mweri wa kenda yes na no kokwe mundu tuite gutemuka kana mutumia otete gutemurume matua mange mundu atiwa ni kwenda kwa ngoro yake kana ona kana kwagana niguo thie na mbere mute endelea okogwo niguo ona ari wega okogwo niguo wega ri endelea tondu ni matua mange utangitua ndu wa kwenda kwa ngoro kana kwagana na ni ngoro yaku iratua yes atiri hata kire handu muohanitio na nyororo gitiguo ningere ni oka waigure mugambo kiuma iguru gikwira ucio niwe mundu waku na githe ti ngoro yaku yakwirite ucio niwe kana agikurio kiumwira nawe ukimwira muragicoka mugitinde hau ati mukigamba ninge ona ti wega mba ithe wi gukuroga kura na mundu umwe It's not fair. Ukorio family ici riu. It's not fair. Ndio athi kuna muse kwa mundu wa musengi. Atiri no waina. Ithu turariria riri. Andu aria matuite mezi yao ri tigetie tu gutindia rurigi no anyita ni moete magathiti yari makurenga rurigi nigetha mathie separate way ona ni maoneirie haria rukurengerwo atiriri acio ni uturomiriria tukamera atiriri aiko nduri mugambo wa iguire ri umete na iguru ukirwo kamau we nayo gitekia mwathani Jokinu ya mutumia waku aikondo igwire omwende nginya ya mukauma thino aikondo igwire ugo niki mureka na mundu ucio na ni mukinyaneti hau mukinyaneti handu hotindage ukiurura na guku tukuri handu hotindage wikirite thimu ciaku ma password matari na kuria mariri na handu hotindage uhiko ciothe agwitia bio karakara ri na handu hotuikete ona wakomarira waingiro riri by the way ururaga mwena ongiri handu hotinde ona utuikate ona kuria nduriaga gwake ri ndio kuona nikiureka nake mute unafanya nini tiko mute ni kumweherera tiko mute kumwe umeathi acha gutire mundu teago ukikimute atia tukimwe umagale athi kumute ni kumwoyo kamutwara masinga ukamutigana ku ukamutwara kuria savo ukamutigana ku kuri kumute ni mwere oya tu ndo torora batara to ginya woe no ucio athi agithie ri ni akweherera wa kweherera onoko no kumira wa mwira githie ri ku ni gukweherera ku tikumuigata acha tikumuigata ni kumira wa mwira reke ri we bothi pendo ona ndware wito ndi na ndi timugambo ndaiguite kuma iguru
Ndigera mukihika ndigwire ati undu mwana wako ria nyendete muno. Utire. Ndikagira ina mumu iguage. Utire. Ari handu igwire ciugo ta icio. So matua mangire. Matua mangi kata hatire handu handikitwo ati no nginya ati ukona muoyo ni kuhikania. Gutire. Handu gutinda ha mugianite ri. Handu ha gutinda ha mu atiriri matua mangi mundu tua ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. No ni tuweke cunje kia 99 ni waganu. Magacoka magakoini kigo ne gikeno kia ngoro yao maretha utire gikeno no waganu gikeno giukana haria thutha piu tondu gikeno kiu gigietha gwaku ri no ukione utire kundu ati ko githiete kuraihu acha giko kirio area we niwe utuika uhingaga maitho no ukione ugikienda gwaku no kungigituika ningi nake urora kenda gukenie nake ndakiri hau area yo ri area ya gikeno kana kwa environment yo ri matua make muda tu ani kwenda kwa ngoro na kana yake kana kwagana yes no ningio no gikigwa ni kwagana ri there is no problem ne wetereirwo mundu wa muzengi wetereirwo kuria iguru mundu ari na muzengi wetereirwo unagojewa mundu wekirete nguo nene ya na nyamu iria kugaga na rogi na aria mendagia fresh you will be closed you will be calling the other one wa thiomo how are you doing diga no horocio ithu reke tuhe andu aitu athikiriria itumbia tobe thigae na maundu mundu ni ige gwake uria kwenda waigua kwenda guthie kwagana ukia matua mangithie thio haga na gutire undu utari mucara aca gutire undu utari mucara kata choices have consequences na let me tell you you will be paid yes kuringana na wira uria urutite na no karihwo double yes kwoguo wendelea enda tu na mtu anakuuliza tondu matua mangiri mundu atua ni kwenda kwaga kana kwa mukiria sushi akwenda kwa ngoro corona ya thirari Anka ni ugetikia. Ela wa DJ Fatso. Kana ela wa DJ Smiles. DJ Smiles. DJ Smiles. Zawaza. Alizea. Mapenzi imefanya nikonde. Kukonda. No by the end hindi yo. Icio kiwa mundu rahi hijo ni wendo menye ucio ni wena problem. Yes. Leo ici mundu akoragwo na tana kana tano oi. Nigetha mundu ungi gwaratirie kewa mwena uyu ungi. Ndwatuika watigwo wewe wiki. Hata kwa ndio ati ninge uikoroka uikarira tiri. Ni nyamure hata kwa siso. Ogererio karingani tigana takeu anake aria mekuo tha ici awatakangi maceco ati ogererio guo wiciria ati ni araharuruka ndarangiharuruka uti kundu angithie ena tana kana atano arahendia kimeraga uria akamahikia yothe macokaga oningĩ ũcio othe arikia nao rĩ agetha rĩu ũngĩ ũtarĩ gatagatĩ-inĩ gacio ndũĩ onake nĩ mũnogu acio nĩ mamũnogetie reke ngwĩre kata atĩrĩrĩ ũnona ũngĩkorwo wĩna mbũri 10 mbũri 10 ũrarĩithia ũkorwo na mbũri 10 ũnengerwo mbũri 10 ũkarĩithie ciĩ wĩra gũkĩra ĩmwe tondũ tarĩu ũngĩkorwo na mbũri icio 10 hacoke hakorwo 4 kana 5 nĩ njii mbũri njii kota rĩngĩ irukaga wĩ mũnogu ũgũtinda ũgĩthiũrũrũka ũgĩciĩraga toka hapo na kũgamba anake amagwo maria no magathuka mutwe makirikia muthako toro gatagatĩ ka airĩtu aya menao rĩ ena hikiana no anyita ena hikiana na gatagatĩ ga ciana rĩ atatu mena athuri akũrũ Friday mawikendi makinya lera aretindaga akimalira uko wapi ulisema tuonana saa ngapi kwire mwana ke agioka kuga edure hai ono ukionaga thiko icio ria maraina ndasi matakina gore maina gatene uria mebiraga kwibira matingihota ati muikia kirehwo nginya haria mbere tondu niguo arabocirwo ningi acoke kiwanja ringi agicoka kiwanja ringi ndui ni mundu munogu muno tondu aririte aya akarira aya guku gatagati-ini no mugwatie mirimu na minyama ya porini ameokota wanyama wa porini akiri arutithitie mahu
reke ngwire yes agakorwo mundu very tired yes na akirikia muthako by the way karubeta kange huho ona muthenya ucio areka uhiki is direct yes to hell direct atikoragwo ndungi ni ule mundu ucio akoragwo athiurukanitie na maica thiini wa Nairobi tita mahinda maitu mahinda maitu tulikuwa tunakonda yes sana ukaigwa mundu ni gukonda na by the way nginya andu makamenya nginya mamu wanyu atokero atehe muiretu wetereire ihinda ria miaka 3 kanena umwe tu umwe tereire muthiurukanagia nginya gakwira ni hindi ria wendo wari na value riu tha ici ndukoragwo ona ndungihota by the way ku value ndungihota tondu menya nake uria kwendete ni kiendete Dono akwa endete party motu yaku akimenya ndukubea kiriendete ndo ndajuire kwendete huri yes ita havi kupendi by the way ko mundu kwendete ni uria wehumbaga ati kwaje wikira gato fitting ta tomati ni wa Janet uria wohaga kiremba by the way agakua nawe muno na githiru kuona ukaigwa runingi ati akai na kwi ungirenda tu guguturana thiini wa statistics yake yes akira kirete ukaigwa kirete akaiga ona katari au atire wira oh turanira au dale kiria na kuna giume gera na nie digetia gadufa kama mimi video MCP gadufa afidena gatoje adonde kana kameriena magyo kado function na kiegei ureke gwire anake magirikania na ana statistics ya ana statistics kuma wala di radio ki na ni waku yes ni wako ni waku ni wako ti ati ni wa mundu ungi ni waku mathio rogo gwe ri no he muri aria nake hwaini no ari kuia maiyo apia guthuke he gatonye yes no anyita akendie gatonye ndio kumutwara kura hiyo kumutwara rapi wajita yes akira kaiga ukagwa igate ai kumare head of radio ri so batete uguhumuka tuthiete uguo ri biyo tuko gwaka mundu the sports ri ate he mundu etagwo kamle ko na no waku niwe urahita liwe ovangite ureciria wira ucio hana atia he mwanake ucio kata ni murito wira ucio he mwanake ucio hana atia ni gumu sana atiriri mwanake ucio akiri mwanake unginogera nginya thabari-ini na nogera rugendo-ini auge ona andu ani ndikamenda ni hocoka ukaigua ati ni macenjia ukaigua riu ni acenjia riu hura ni athie hura ungi riwe hura 1 athie kwa hura 1 ni uria tindiganite na andu aya kwi ungi nake akoya ucio nake no ama politician gutire politician atari nake ukaigua ndambirie na kiharu kiharu ni nyoketie uwe kiamba na ni waku na no ari kuia maiyo magoro haha kwa haha na ndindi nyoro yes ukaiguaga gati ndigetie muthungu mbogo ni ore ko sani tore wakio aguthukio na no waku no wabangite kuingia gwire mwana kara muhita nigetha muhikie endi na no ari kuia maiyo no ari kuia maiyo mwana kiucio riu ino we choka na guku ini taburi wes ndero kuona mwana kiucio aro ndako he ingradito akakwari kwega na nikio tulikuwa tunakonda no anyita uragaikara miaka 3 wetereire mundu anakio maikaiga ati aiduri ni marakorwo monete maundu maingi muno tondu value ya wendori iko chini tu sana kiugo kiu by the way kiatachitwo na maundu mangi maingi muno nginya gikaga meaning kio kienyewe nobody cares anymore anyita thaicio semanagia na mundu tu taru tuma na mundu ungi haria ja by the way twacemania na mundu wina barakoa no anyita mundu ucio ndaigua mwira atiriri we twa barakoa ni kuona mzuri aikorokio guo amwira wewe one of these days nitakupiga picha kamenya ucio akiri wendo ri wambiriria azima irwathie
ndwathi wana yes wendo ri value ya guo ri uri no ria wekirirwo tene ri na kiria gatumaga twatuika ati one of the major component ya tumaga andu makorwo me hamwe ati ndunge waste time na mundu kuria kwitara mufio no anyita ri undu ucio ni wathirire ri wona kata no waste time na andu tamagana mana 400 na nuramenya you don't love them gutio na kaundu na kasene ni uraigua ngoro-ini yaku atire by the way no we moikara metha-ini ni ukumwira othe magome mayuria ndua othe yes na magwitaga makirogo makororo magwitaga Jonadara akakwire Tadhi hiki one of these days yes uthio hiki corona yathira wone na kesho matirahota kwihuria ria mehiu uria mainaga nginya atukaigua oneo ni opatire hihi etagirirwo muno ni tondu anake makingira kuma na kurenja na arugamiriri mena energy na nginya kuinia kuria marainia riu mahitete ahiki yako mahita energy korira ku maringira kanitha marugamite manyitanite tikwenda Sikwenda aza sio kupenda yes problem aza na kiria wetia ni nda gukuhe na ndore meciragia ati ndui kwendu na makiraga mageciria ati Ngai uria wari kuo tiwe wiku tacenjanirio ati Ngai uria warageria Ibrahim mageciria tiwe no ni Kristiano no they subscribe to the New Testament yes one ya Jesu muno gukira Ngai ucio awatene no kariganirwo atiri ungithoma thiini wa ibuku ria Johana emwe ukora ati in the beginning there was light na hau ekirikiria irikagiriria wega gutuonia ati utheri ucio wari Kristo akogwo Jesu ona thiini we kiumbo he was there so do we believe na kindu twitaga the Holy Trinity yes no anyita no riu ni kuri andu matuaga ati Kristo tarwe more God ukira Ngai uria warageria inuhu yes I'm telling you no korwo we mistake muno maundu maria Ngai akanditie ciana cia Isiraeli they still stand matire mahitukio they still stand matire mayanirwo rutha ona Kristo okari orio ri augire atiriri ndokire kwa abolish watho okire kuwikira hinya kogwo ndokire kwa abolish watho wa Musa okire kuwikira hinya wanyita korwo watho wa Musa ni waigite ati ndugatuike huro mwe wanyita there's no way ungituika ati we homosexual ati tondu ihinda ri ni ria Kristo no anyita na Ngai uria wari kuo hindi yo ya tene no augite kuma mbere gutiri hingo gugituika ati we ni ugutharia tondu ati watho-ini wa Kristo no anyita na Ngai uria wari kuo mbere ni ugite na akandika wega thiini wa mathani make 10 ndukanatharie ndukanahenanie ndukanainamire mihianano all these things are there no anyita na mawatho riu maria mangi mari ma Musa Amona yes ukimathoma ni ukumakora thiini wa ibuku ria Leviticus ni ukumakora thiini wa ibuku ria Ndari ni ukumakora thiini wa Deuteronomy macio mothe no ukumakora hau no ukumakora hau mawatho maria tariu mawatho maria maigitwo ni bururi ri ndwe katiba ya watho uria munene wa mbere the supreme law no ino watho ndwe mawatho macio ti ma Ngai aza macio ni maburi na macio ni kiigwa no macenjio tariu ni kiigwa tariu ni kiugina na kiraruirwo no anyita yes no gwakinya ni mawatho ma Ngai ri ndukahenanie ri utiriko katiba ingi ukati uge he watho iho ina referendum tureka watho wa Ngai watho wa Ngai kuna kitu kama hiyo ndukahenanie gutire ndukanaie utire hakuna hata kidogo tondu watho wa Ngai ni watho wa Ngai and it is the supreme law watho wa Ngai ni kuoguo ri nege tutige uhoro ucio wa guikaraga ati tukihiuragia Ngai tondu uguo niguo tutata Ngai acenjirie Ngai uria wakananitie maundu maria akananitie hindi ya Musa no we Ngai uria wikuo ri na in fact ndakwira wega ati Kristo okire gwikira watho wa Musa hinya ndokire ku abolish ni oritio ni tumundu tou ni twamuritie no nage I'm not there ndinoka konina kuoguo ri mundu ni ikari amenyete atiri maundu maria makananitio hindi ya tene no anyita Ngai uria wa makananitie ndari acenjia aca tondu Ngai ndahana ngari ati he ngari etagwo premium nyoka kwi aria mamiui igacoka oka new shape na riu kwina new model Ngai acenjagia uguo
ya matawa thutha manene kaita sechagio inagieta kaita sechagio guo ati ni kumodify yoka koraga ati kaita ratigire gutweka ati nwe henya musieta gwo bra thiru cioi do bra isi atumia na ni hari nyamu ngisieta gwo boob tops no aciona ate kai tani arare boob top no araje jira tweka bra kaita sechagia goire. We tell you, God does not change. Mundu no wikaraga agicenjagia goalpost. Yes. Ucio niguo unduire wa mundu. Wikaraga agicenjagia goalpost nigetha we mwenyewe ri ni undu wa mwendo wake ri aiganire aikare comfort zone ine yake aikare hau mundu aikaraga agicenjagia maundu maria Ngai aritie makonaine na kigongona. They have never changed. Asa Wanyita. Yes. Matiri macenjia ona huregeta na we Adu ni athaki muno. Watu wanacheza sana na hii mambo. Adu ni athaki katare me tell you. Na nikiorona mundu ringi agikura agikuririra ukaigua atumirimu tutaramenya katorombira kutoto tire nginya family ine ciao. Mundu agikuririra ukaigua na riu kire kuguru karigwo mundu unika kuguru mukuru agika ati ni kwarathiaga. Ni undu atuma undu you have to be punished. No anyita. Ni undu atuma undu aneka here and there na nigetha ucokio kwa Ngai. No ni kuri andu makoretwo na mucetho muru muno. Na gukiraga nginya ukariga gwatiri kaika undu mo ithuĩ tutoi. Kai moyo gutire Ngai na niguo ithuĩ tucukumithanirie nake. Kuringana na maundu maria ona magika. Endi. Wako amarego ni mutungatiri wanyu. Yes. Kai wako haire kiugo. Ndetiguo. Riu maundu maya ni wega mundu aikare akimenyaga. Ono kiwa wi murathime Ngai ura warathimanaga tene. No we urarathima na ihinda riri. Ngai ura warathimire Ibrahimu. No we wikuo tha ici. Ngai ura warathimire Mutha. No we ukurathima. I'm telling you na Ngai ura watuire Haruni muthinjiri Ngai. No anyita. Ngai ucio nowe. Ngai ura waririe Abimeleku. Yes. Rĩrĩa Abimeleku akirete ũguo akona sister mutumia wa Musa akona mwega muno. Nake Ibrahimu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rĩ. Akiuga akira muthamaki ũcio atĩrĩrĩ. Ĩyo sister yakwa. Abimeleku rĩ tondũ arĩ mũndũ arĩ fisi. Yes. Ya hĩndĩ ĩyo. Hyena. Eni. Ndigwa kwe mafisi. Ndiko mafisi ti mafisi. Rĩu ithe wa mafisi mothe ma wona gũkũ Kenya rĩ. Ni Abimeleku. Ale fisi. Joru muno. Eti. Gwire. Yes. Anyita. Ngai ucio warwagirira. Mundu gwitwo Ibrahimu. Nginya mutumia wake oetwo. Mundu ciatakiru ndungiatigitie. Tondu mutumia akuoyo ni muthamaki. Endi. Na wathie worio. Kana ni umuwi. Endi akaiga ni my sister tondu njiguaga Sara ari muthakai. Sara ari kirorerwa. Rĩu fisi etagwo Abimeleku rĩ. Arora madam ĩno rĩ. Ĩgire na ihiga tarĩ rĩ tirĩ rĩa regirwo nĩ yake. Ndingĩrĩtiga. Rĩrĩ nĩ ihiga. Wanyita. Yes. Ĩkĩoya. Ũtukũ rĩ. Mũgambo. Atahingithĩtio ũndũ ona ũrĩkũ rĩ. Ngai akĩintervene. Fisi ono ĩngĩathire na mbere na maũndũ Ngai wa intervenire. God intervened. Kama zokia mutumia mundu wacio anja ni mutumia wene. Ngai kwa jamuri we ndrono ana mundu muku. Imagine ucio ni we Ngai ura warwagirira na Ngai ucio ndari acenjia. Asa. He's still the same God. Yes. No riu ni turi andu makira makona ta yacenjirie. No anyita. Ati ni ukuhota kuya mundu wa mundu na nduramenya ni wake biu. Riu tiga ta Abimeleku. Yes. Ni Abimeleku ndamenyaga. Ni kuhenia henetio ngirwo ni sister yako. Riu yona nduramenya ono ni wakata. Ono wa Saimo. Biu no koya kwa jathi ko igiri weekend ingi matondu riu ukamutu ama Naivasha ama na nyuki Ngai ucio ndari acenjia aza nowe ndiwe kiro kake kanetha ucio utekuigua no ya igoro ni arakuona hana mundu muku Mungu hajaibadilika. Yes. Wewe utora uhiuragia kuhiuria wandairwo matatu. No anyita. Ni mundu yake akigura. Ningiona ni karoni oire. No murite no uragure ngi uri oneyo no urandika nawe. Uri urite mundu ucio. Ukimwitaga kirimo wakinya gwa ngumu ucio ukera amamo kamwira ni ndo ndatindika nyamu iria ya kirimo kiria. Reke itu twandikire mundu. Kingimenya ndina yakwa. No kufuta. Iyo no atura muoyo. Na ni arona na iguaga. Kiria kete ri agweterire kihingo-ini. There is a gate. Yes. So no ko ni mugiko. Hau ni ho agwetereire. Na raguo no ana mundu muku.
ano ni matigaira ruriri mena leo ai mchezo tuache hii mambo my friend tuache hii mchezo mono ndiye gotiwate ta Kristo the more God yes gukiranga yuria ndio ugeciria maundu macio mari matene ihinda ria mutha riu ni ugeciria ihinda ria Nuhu riu ugeciria ati ihinda riu ati ni ihinda ria wana muno koguo ngai ucio waragia ari ngai wa buthi ni hindi ngai uria strong arokire in the name of Jesus Christ goire we